Gatho cia mwanya muno we mwiroreri wa Muthingi TV ngai kunyita ugeni kana ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni na njira ya mwanya muno guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini umuthi akiri ni tariki 9 mweri wa gathano mwaka wa 2023 ngakioka ati muthenya waku no agutwarithia oro gakiri muthi wa mutua ruru na ni ngai kunyita ugeni niguo ngikumenyithia maria tugikuhariirie guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini no mbere ndaya jitikiria tuko tukiamukira mamwe ma maria tukuhariirie. Na hari maria tukuhaririirie ni ati ene matatu na atwarithia a ngari cia ukui wa muingi gucakaya kurumirira kwambatirio gwa thogora wa maguta. Kama inaweza make it ajaribu. Hao watu watafuta pesa, si ati kutafuta signatures, kwani ni walimu. Na hari woni wa Wanjiku, hihi we ni uranyita mbaru ikinya ria ngwataniro ya Azimio ria kungania thairi milioni 1 cia kuhamurithia Ndagitari William Ruto. Nake mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gutiriha icera riake ria thikũ 3 bururi-ini wa Kongo. Nayo timu ya bururi ya muthako wa gonya wa athaki a ukuru wa thĩ wa miaka 20 kunyitithia meharĩria mao thenga mbirika-ini cia gikombe kia thĩ yothe. Na gakihoka ati muthenya waku no egutwarithia oro wega tutanakianjĩrĩria ngĩkuririkania ati no kinyitanire nani na njira na kwa imwe kwerera nenda citinyanyanĩria wa Facebook ni @Muthingi TV ona ũngĩkĩhiũka nginya kũrĩa kwa Instagram ona Twitter tukĩrĩa kwa ningĩ ona no tũrakĩingĩria nginya kũrĩa kwa Threads wagĩikia ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi na rĩu tũkĩanjĩrĩrie na marĩa tũgĩkuharĩirie nĩ ati kũrũmĩrĩra watho wa kĩama kĩa ene matatu na kuga ati nĩ magũkorwo makĩongerera marĩhi ma ũkui na gĩcunjĩ kĩa 30 kana 30 harĩ igana. Rĩu a Kenya oro ndũmwe na anyiti itemi matiganĩte na makĩria sekta-inĩ ya ũkui nĩ makĩrutĩte mawoni mao na makĩria magĩkaya kũrũmĩrĩra itacokia rĩa thirikari kũgerera rũhonge rwa ũramati wa maguta nĩruo EPRA gũgĩkinyanĩria kwambatĩrio gwa thogora wa maguta. Gũkĩrĩ ũguo na makĩria a Kenya na makĩria matereba nĩ makiugĩte atĩ nĩ makĩhatĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mathogora maya ma igũrũ ma maguta na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ magĩcũngĩrĩire gũkorwo makĩhatĩka oro ũndũ ũmwe na gũthararia mawĩra mao. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kũringana na ũrĩa tũkuharĩrĩirie. Watu abiria wale tunabeba wako na nini wanalalamika juu ya hii mafuta. Ni ikaya rĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na athii arĩa matigĩtwo mekonotete kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa wakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa ũramati wa mathogora ma maguta nĩruo EPRA. Kupandishwa kwa bei ya mafuta inatupeleka hasara sana sana si watu wa matatu. Juu sahi hii gari huanga ina take 10 minutes to 20 kuja. Kama mimi driver, mimi yule naona inakaa siku 3 nikienda nikibeba siku ya leo hapa itakaa siku 4 namba itoke tena juu watu wanakuja watu ni wachache. Matereba a ngari cia arĩndaya kugerera gĩkundi kĩao maugĩte mathiĩte na mbere ona kũhatĩrĩrĩkana gũthiĩ hathara nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũnyiha kwa athii. Kuja kwa muthii unamwambia umepandisha bei, anasema nipunguzie kitu unaweza taka, ananiambia yeye mahali anafanya kazi hakuna mahali amepunguziwa ameongezewa pesa. Saa tuko kwa hasara sana. Kũringana na amwe ao nĩ mathingatĩte thirikari kũingĩrĩra kũgarũrĩra itua rĩrĩ rĩa thogora wa maguta kwambatĩra makĩria kuona nĩrĩra mahatĩrĩria na njĩra nene. Kwa majina ni Ezekiel Otieno. Basi hizi kupandishwa kwa gharama maisha kama mafuta ya gari moni imepanda. Huwa tunabeba pipeline na 40 bob, basi hizi ni 50 kama hii ni bei ya mwisho na 50. Gari zingine zote hapa zinabeba 100, hii ndio inabeba peke yake na 50. Lakini penye imefika hata inaweza para tuweke 150. Si kupenda kwetu lakini ni kupenda kwa serikali ya juu. Gũkĩrĩ ũguo athii mahinyĩrĩrĩkĩte kũrika mĩhuko ya ona makĩria nĩguo kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũkui na marĩa kũingĩ mambatĩrĩte na maita merĩ. Upande wangu kama msafiri, sababu nafanya kazi huku Nairobi, kupandishwa kwa nauli kuna ni affect. Sababu sasa vile nilikuwa nakuja kutoka Meru kukuja Nairobi inabidi sasa ni reduce. Na ile kazi nafanya inapata mapato yangu bado sijaongezewa. Oho
Matereba aya ni monekete gukirira ikinya ria ruhonge rwa umenyereri bara-ini niruo NTSA ria kuhinyiriria matereba othe guikarira igerio ringi mataneruhia license yao. Sisi tuangaliwe ni serikali. Juu sisi tunalalamika kila wakati. Juu kiamuka mafuta imeenda juu. Watu wetu tugajido ni ule tutanine. Tumechoka. Hatuna tu tumechoka na maisha. Tumechoka. Aya macio ni mateta ma anyiti itemi matiganite na makiria sekta-ini ya ukui wa muingi na aria makionekete gukorwo makihatiririka kurumirira kwambatĩrio gwa thogora wa maguta. Na ndikio hihi woni waku we mwiroreri wakwa ni uriku iguru rigi itacokia riri ya ngwatanĩro ya akui kana ya anyiti itemi sekta-ini ya ukui na makiria matereba ukui ni makiuga ati nimakorwo makiongerera marihi ma ukui wa ngari. No ukinyandikire ukinjire hihi murugamo waku ni uriku kurumirira itacokia riri na ndikio hihi guikarate kinyandikire kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook oro ndumwe na nginya namba-ini ya WhatsApp ni kibugu 7 na nĩngũkorwo ngĩgũtambũra rĩu tũgĩtigana na icio tukirongoreria ciĩgiĩ ũteti. Na nĩ atĩ atongoria kuma wa Kenya Kwanza nĩ makĩendekithĩtie gũikio ngono kwa mũtongoria wa ngwatanĩro Azimio la Umoja niwe Raila Odinga kurumirira mirurungano iria yaikorirwo igitabanio guku umuthi kana kiumia-ini kana muthi wa Friday kana muthi wa gatano ari muthi wa Sabasaba na kuria maugite ati mirurungano ino ni yagicungiriria gukorwo githarara kwa wonjoria guku bururi-ini. Matongoretie ni muikariri giti wa ngwatanĩro ino niwe Cleophas Malala maugite ati ni hindi mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja agitacukirio makinya na aritie hindi ya wandikithia wa amemba ero a kiama kia UDA na makiria kuria mwena wa Garissa kaunti-ini ya Tana River. Unachukua mawe unalinga biashara za watu, magari za watu wanakufa kwa sababu yako. Unafukuza wageni watalii, wewe paka tutakuchukulia hatia. Uwajibike kama Mkenya yoyote. And we want to ask the Minister of Interior, do not entertain Raila again. We want to dare them and tell them, kama nyinyi ni wanaume, fanyeni hiyo maandamano on Wednesday. Sasa tumejipanga, jaribuni mfanye hiyo maandamano. We shall start by arresting Raila Amolo Odinga. Tutamfunga. Na wakati watakuja kusema tunataka signature ya kumfukuza Ruto, fukuzeni hawa. Wangapi wanasema tuwafukuze mbali? Nimeomba viongozi wa Azimio ukianza na Raila ambaye tunampenda sana. Yeye ni mzee, hapo na miaka 70. Tunampenda sana. Lakini wakati yake ya kupumzika ni bali apumzike, awaje kuhangaisha wake. Tupatie Ruto nafasi. Utauliza Ruto maswali baada ya miaka ngapi? Ndio. Acio ni atongoria kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza magiukirira ngwatanĩro ya Azimio na makiria mutongoria wayo ni Raila Odinga ni kana nikiria maugite ni mirurungano na makiuga ati ni ikorirwo ikirehe hathara guku bururi-ini. Tugitigane na icio ciĩgiĩ uteti no ndi tukirongoreria o ndeto ciĩgiĩ o mirurungano o rundumwe na kana mirurungano ino na ni ati kurumirira aritana ria mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja niwe Raila Odinga gukorwo akiendekithia na gukorwo akiambika mihang'o ya gukorwo makiungania thaĩri milioni 10 cia gukorwo makihamurithia mutongoria wa bururi niwe Ndagĩtarĩ William Ruto kuma wathani-ini. Ni tukiyukite nginya kuria matura-ini na niguo tukimenye kana tukiigue woni wa Mukenya ni uriku kana hihi we ni aragikorwo akinyitanira na kunyita mbaru ritana ariria mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja aria kungania thaĩri. Na ndikio hihi woni waku ni uriku? Maya ni mamwe ma mawoni ma muingi kurumirira ritana riri ria mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Mimi nasema as long as iko kwa constitution waendelee, juu hata si tumefinyiliwa, but kitu kama iko kwa constitution waende na venye kunafaa, but si kugoma kutuharibia mali, wafuate ni mtaratala venye inafaa. Hadi sasa hakuna kitu inashuka, tusitarajie hiyo. Hakuna
lakini juu kaa ni food zishamea na bado hazishuki, so hakuna kitu. Sizipeana hiyo sign. Watu waamke wa hustle. Hata mkitoa president, weka mbadu kwa hapo utabaki hapo. Maana signature tena watu waachane na signature. Petition, yeah, the signatures are there, but you know the process of parliament is the determinant. Yeah, kama itapita parliament sawa, kama haitapita well and good, but mambo ya maandamano jamani, tutavunja kazi, itaendelea lini? When will we get money if we are always on the road? Fine. Simply because unapata like youths wengi wako huko nje, wamegraduate hawana kazi inapromiziwa ni ya kujenga. Kwa which tunaambiwa kuna investors already wako na hiyo kazi, like wanashinda wakiweka every time. Last imekuwa issue na NSSF. Kaka 2 months kuna tax housing. Sasa nasikia kuna NHIF. Of which inatupatia challenge kama sisi youth yenye tunatafuta kazi. So, I wish harakishe tu sign. Kama ni possible iende through, it's okay. Tutasign zikikam. Maisha imekuwa ngumu. Yeah. Sasa hadi situation si mzuri. Zimeenda juu bana na maisha imekaa ngumu bana. Tulikuwa tuna expect huyo jamaa vile alisema ati vitu zitakuwa rahisi. At least maisha yenye kila mtu anafurahia. Lakini sasa imekuwa ngumu bana. Ile level ya chini watu wanaumia. That's why nitasign nione ka wale wenzangu wako huko nje na wao watafurahia maisha kaa wengine. Hiyo story ya signature kama inaweza make it ajaribu, lakini mimi sioni. Juu hapa president kutolea kwa hiyo mamlaka ni ngumu. Naweza sign. Kwa sababu saa vile pia sisi huku maisha imetuendea tu ni kama ametusauka vijana huku nje. So mimi naonelea tu hiyo ya baba, mimi naweza sign juu kuni kungangana tu. Kunja naweza kumpea hiyo signature. Sinda ni kwa sababu sasa sijui atapeleka wapi. Juu kwa sababu unaona ile serikali iko ni kali sana. Kutolewa si rahisi. Hata tukipenda tukisema sote tutamtoa, hatuwezi. Aya, macio ni mamwe maoni ma Kenya makiruta woni iguru ria mendekithia ma mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja magukorwo makiungania thairi cia gukorwo makihamurithia wathani-ini Ndagitari William Ruto. Na ndikioi hihi woni waku ni uriku na ukinjire hikawe ni urakenyitanira na ngwataniro ya Azimio la Umoja gukorwo makiungania thairi na kana hihi mugicemania nao kana mangiuka hari uri na ukorwo ukimahe thairi yaku no naguo wathani kana watho ugaga atia iguru ria kurutwo kwa mutongoria wa bururi. Nyandikire hiwe kana ni urakenyitanira nao tagutikane na icio tugithie na mbere na ni ati anyiti itemi sekta-ini ya githomo na makiria kaunti-ini ya Kajiado ni makigite na mucemanio wa ukorwo makiaririria na makiria gucoka thutha kwa mathomo kaunti-ini ino ya Kajiado kwa ihinda rinini. Hindi ya mucemanio uyu ni makionanitie mamwe kana ni makiaririria mamwe ma mathina maria makikoretwo makigomera kana magicungerera kuhakuka wa githomo mwena uyu na kuria maugite ati kahinda-ini kana miaka iri mihituku githomo ni kionekete gukorwo gikigwa na gicunji kinene. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino ta uria tuhaririirio ni mwandiki Tuti Mucwe wa Maina. Githomo kaunti-ini ya Kajiado ni gicokete na thutha na kuria ministry ya githomo icabithitie namba iria cionanitie uria githomo githararite makiria kigirino gia gibũrũri guku namba nini ya arutwo makihetuka gukira gikiro kia mathomo ma iguru. Those 15% that we were seeing as university grades, we can do better. Mwaka-ini wa 2021 arutwo 1,600 harĩ ni gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana nĩo manyitire grade ya C+ ya kũmahotithia kwĩyũngana ma university ikiringithanio na ya mwaka wa 2022 kuria arutwo 1,984 harĩ ni gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana makĩendekithia gũcoka na thutha na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana. The 45% at the tail that we were seeing, we can bring it up. So I actually want to say that we can do better if we focus on the agenda of education.
on the agenda of quality education. Mwaka-inĩ o ũyũ wa 2021 kaunti ng'ima yarĩ na A-plane 3, ĩmwe tu ĩkiuma thukuru wa mũingĩ, naguo mwaka-inĩ wa 2022 magĩkenererwo nĩ kũhetũka wega marĩ na A-planes 10, 4 kuuma cukuru wa mũingĩ, kũrĩa harĩ mĩaka 3 rĩu kaunti ĩno ĩhotete kũruta A-planes 15 tu. So today uchi wetu umefichuliwa as far as performance in our institution is concerned. We need changes in those institutions. Mathina marĩa makoraga arutwo nĩ kumana na gĩcunjĩ kĩa 65 nginya gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arutwo arĩa marĩ igũrũ wa mĩaka 19 matiamũkagĩra capitation fund, kuona gĩcunjĩ gĩkĩ kĩamũkagĩrwo nĩ arutwo a thĩ wa mĩaka 18, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa bursaries gĩthiaga kũrĩ cukuru cia secondary. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 55% gĩthiaga kũrĩ cukuru iria cirĩ nja wa kaunti ĩno. I've just spoken, in fact I was shocked. I had to call the director of LEMIS and he was surprised that there was such a delegation. I think we'll iron out those issues through the sub-county directors after today. Iremithia iria cionanĩtio nĩ ta wagi wa irathi, ũnyihu wa arimũ hamwe na wagi wa mabuku. Anyiti itemi aya nĩ meranĩire gwagĩrithia gĩthomo, nake Governor Joseph Franku akĩranĩra kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra nene. That the power in each of us, if properly harnessed, can literally move mountains. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwo nĩ Maina wa Mũcwe. Thengiũ mũno mwandĩkĩtwo timu ũcio wa Maina nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ mathomo kuma kũrĩa kaunti ya Kajiado, na rĩu tũgĩtigane na icio tukirongoreria ciĩgiĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Congo, na nĩ atĩ icera-inĩ rĩake rĩa ndukũ 3 bũrũri-inĩ wa Congo nĩ President William Ruto nĩ akĩgĩte na kanya gũkorwo makĩaranĩria na gũikara thĩ na mũrũnawe wa bũrũri wa Central Africa Republic nĩ President Faustin Ochangyov na mũrũnawe wa Congo Brazzaville kaine ta Denis Nguesso. Hingo ya gĩikaro gĩkĩ nĩmaranĩirie kana nĩmarĩirie njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩkĩhanda wega na makĩria ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Riboti ĩyo ĩgiĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa ndukũ 3 na makĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo nĩyo ĩragĩtũĩka mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no ĩndĩ ngĩkũririkanie no gĩthiĩ na mbere kwaranĩria nani na makĩria ũkĩnjokeria kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩgĩkũria, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? We nĩ ũrakĩnyitanĩra na rĩtana rĩa kana rĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ya gũkorwo makĩũngania thaĩri milioni 10 cia gũtigĩrĩra nĩ magĩkorwo makĩhamũrithia wathani-inĩ President William Ruto? Kĩnyandĩkĩro kĩnjĩre woni waku nĩ ũrĩkũ, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Angĩgĩũka hau no ũkĩmũhe thaĩri yaku, nyandĩkĩra ũkĩnja kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Mũthingi TV, ona ũngĩkĩhiũka nginya kũrĩa kwa Instagram na Twitter tũkĩrĩ kuo, ona namba ya WhatsApp nĩyo 0776 847 247. Wathikĩria ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũgĩkorwo ngĩgĩkuona na ngĩkorwo ngĩgũtambũra, no ĩndĩ njĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ndũgathiore mĩtambo ĩyo nĩamu nĩ maingĩ tũgĩkũharĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho
andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ ogũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Kambuni ya uigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kambuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma uigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 722112215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ũgathĩnio nĩ mũrimũ ta arthritis, gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa ũndũrũme, kũimba magũrũ na gũturagwo nĩ mũgongo, ũritũ mũkĩru, mwĩrĩ kũnogerera na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ? Rĩu tiga kũmaka rĩngĩ amu ithuĩ AG Nutrition International Company nĩ tũrakũrehera kĩhonia. Hamarĩtwa njĩtagwo Milka Jerry Wairũngũ kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndĩ mũtaramu wa mĩrĩre mĩega, kũrĩa kambuni ĩyo ngoretwo ngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplements citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 07 1 66729 na no tũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better.
Haya na nĩ twagicokeria na nĩ tũgĩthiĩte oro wega kĩnjĩtĩkĩria ngĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na nĩ kũgerera nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria gwa Facebook oro ũndũ ũmwe na namba-inĩ ya WhatsApp nĩyo 07672447 reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩirie nĩ atĩ na nĩ atĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkorwo makĩamũkĩra na gũthondeka mĩeke ya mawĩra gĩkundi kĩmwe gĩtakĩrĩ gĩa gĩthirikari gĩtabanĩtie mĩhango ya gũkorwo magĩthomithia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩguna na mathomo kana makĩguna na ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa njũkĩ oro ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩũngũrwa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa kĩambĩkĩte mĩhango ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Chevai wa gũkũ nĩ Rugari kaunti-inĩ ya Kakamega ũĩkaine ta John Kariuki augĩte matacũkĩtie makinya maya kũrũmĩrĩra kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩaga mawĩra thengia wa gũkorwo marĩkĩtie mathomo mao ma igũrũ. Vijana hawa ambao wametoka shuleni wanaweza kuendelea kufanya kazi ambayo inaweza saidia mazingira yetu. Tunataka kuona kwamba tunaanza mradi wa kufuga nyuki kwa mizinga 60 ndio tutaanza nayo, na tunatarajia kwamba miaka 5 ikiisha kila kijana ataweza kuwa anapata zaidi ya $10 kwa siku, na hiyo ndio madhumuni yetu. First of all tulikuwa tunaenda kwa children's home, tuna organize tournaments za youth. Alafu sasa hii tumeamua kufanya beekeeping. Currently ni graduate lakini nimeshirikiana na hiki kikundi. Tunajaribu kwa self-help group kujisaidia by kufuga nyuki. So vijana huku hawana kazi hakuna. Sasa hii unemployment rates ziko juu. So tunajaribu cover your gap. So what we do ni tuna advise youth badala ya kwenda to towns kutafuta kujaza huko, they come then tunatafuta means yenye sustainable yenye inatujenga sisi vijana, na in the process inatujenga pia. Then tumekuwa na training sisi na World Vision, iCare, KKB wametusaidia, wameona our efforts in the beekeeping sector, wakaamua kutusaidia tusonge mbele kama beekeepers hapa Chevai. Wamesema wanaweza tujengea modern apiaries na vitu zingine za watusaidie marketing. Kama vijana wakiingia katika hii hali, tutaweza kupata mapato, tutaweza kufuga nyuki, tutaweza kutengeneza mazingira yetu. Pini a very good source of income. Ukiscrutinize vizuri utapata beekeeping ni nzuri, iko na constant income na haihitaji yani checking up every time kama vile youths atuangalie hiyo project kila time. Na nĩ ikinya rĩega rĩa gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkorwo makĩthondeka kana gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩyaka, kuona atĩ no to nginyanagia magĩkorwo makĩhoka mawĩra kwandĩkwo wabici-inĩ, na nĩ ikinya rĩega na tũgũkĩhoka atĩ ona ikundi ingĩ oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkorwo makĩhĩmbĩria mĩtaratara ta ĩyo nĩguo gũthondekera mĩeke ya mawĩra. Tũgĩtigane na icio na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ atĩ monanio ma ũrĩmi ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩrĩ na riri ona makĩrĩ manene makĩria, na nĩ kũrũmĩrĩra ikundi kana na nĩ kũrũmĩrĩra kambuni itiganĩte arĩ cio nĩ 150 gũkorwo ikĩnyita itemi monanio-inĩ maya mũgarũ na ma ihinda rĩhĩtũku kana ma mwaka mũthiru, ona kũrĩa kambuni citakĩnyihĩire kana citakĩrĩte 50 kana 80 nĩcio ciakorirwo ikĩnyita itemi monanio-inĩ maya. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Meharĩria ma monanio ma ũrĩmi ma Naikuru ma mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thĩng'a. Gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa monanio mau Dr. Perminas Migwi akiuga namba ya kambuni iria ciĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo cikinyita itemi monanio-inĩ mau nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Wabici itũ nĩ pokete andũ a exhibitors aingĩ mũno. Ũmũthĩ andũ makinyĩte karibu 105 na no marathiĩ na mbere gũkũ. Koguo tũra expect gũgĩkinya mũthenya wa Jumatano twahota gũkorwo twĩ na exhibitors 150. Oho Migwi augĩte monanio ma mwaka ũyũ nĩ mwanya amu muoroto wamo nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ egwatĩra ũũgĩ na ũmenyo wa mĩmera ĩrĩa ĩbatiĩ kũhandwo kumana na ũcenjia wa rĩera, na nĩguo
kuongerera magetha migunda-ini. Urimi ni ekuona ne guthoma maundu maingi mara mangi muteithiriria gukambiriana na maundu ma climate change nigetha ona kwage na riua mai manyihe mukurima ucio ahote kugetha magetha mara magirire na areme biacara nao mahote pia guteithika. Migwe augite arimi na arutwo ni anyite ogeni guthoma njira njeru cia urimi na uthunduri, akiongerera ati kuri na ugitiri wa kuigana na mitaratara ya marihi igathikitwo ya kiriu niguo kunyihia muhatikano ringiriro-ini. Ugitiri ni mwega muno. County commander na timu yake ya security guku Naikuru ni matwirite so ni gukorwo igitiirwo wega guku so thiini na kuria thiini wa tauni-ini. Mwena-ini waruo ruhonge rwa ugendi ni rutanyite kugunika na njira nene kuhitukira monanio mau. Muikariri gete wa ngwataniro ya agendi guku Naikuru David Mwangi akiuga ruhonge rwa ukui na rwa mikawa ni imwe cia sekta iria ikugunika makiria. Iyo igatuma andu acio the ni bia mararehe koguo spending ya andu acio igatuma economy ya area iyo ihote kwambata iguru muno. Monanio ma urimi ma Naikuru mwaka uyu magukorwo makiambiriria muthi wa gatatu tariki 12 mweri wa mugwanja mwaka uyu mathi o nginya muthi wa kiumia tariki 16 ageni magitanywo kuma kona ciothe cia bururi o nginya nja wa bururi. Icio ni ciegie urimi kana monanio ma urimi kuria kaunti-ini ya Naikuru, na riu tugetigane na icio tukirongorerie ciegie utugani njera-ini. Na ni ati gikundi kimwe kia atumia kioikaine ta Girl Child Warriors ni gitugite oho njera-ini na makiria ya rangata ya atumia na indo itiganite ari ta njira ya kumaririkana na kumahe mwihoko muturire-ini. Magitongorio ni Virginia Wathiro uria ni umwe wa gikundi giki ni makihoete ikundi ingi itiganite oro ndumwe na andu a wendi mwega gukorwo makenyitanira na guteithiriria oro ndumwe na kuririkanaga oho ta aya kuona ati ni makoragwo makigerera mahinda maritu ni kurumirira wagi wa indo imwe cia kimuthingi na iria makoragwo magibatarikana. Tago Virginia Wathiro Komo ni mukenu ni tondu wa muthenya wa umuthi uria Ngai atwarahurire twina thayo. Twi guku ni tondu wa gwika mawiko matha, twi guku ni tondu wa kuona atumia aria me cioho-ini guku kwa ihinda rinene. Ni tukite kuonania tha citu kurio tuge na iheo iria twina cio nini na nigetha miturire yao irathimike o hamwe na ithuĩ tukirathimika. Hamaritwa njĩtagwo Irene Njeri, ndi mũmemba wa gikundi gĩkĩ kĩa hikia ya thaka gĩtagwo Girl Child Warriors, na ũmũthĩ twĩ Lang'ata Women Prison tukite kuhe atumia na ciana ciao hinya aria me gũkũ thĩinĩ. Gikundi gĩkĩ mũrona gĩthutha wakwa gĩtagwo Girl Child Warriors, andu aria atumia aria merutĩire gukorwo magĩthiĩ matũra na matũra gutuga andu aria matehotete na andu aria hinyĩrĩrĩku, na nitwacokia ngatho ni tondu wa ũguo. So nitukire gucerekia nao twamarehera tuindo turia tuhotire kuoya na ciana ciao iria, twina sanitary towels, twina shawls cia ciana, twina thogithi, twina maburana na twina mirĩngĩti. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Karemi. Nĩ ithuĩ tũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũnyitanĩre na mami witũ, sister citũ, tondũ nĩtũrageire kwĩna mũndũ ũmwe wĩrĩga gũkorwo gũkũ kwa hakuhĩ na haitũ na agĩtwĩra mathĩna marĩa makoretwo me gũkũ. Mena mathĩna maingĩ gũkũ, kwĩna ciana nini thaa ici, kwĩna heho, matirĩ nginya na burana cia gwĩkĩra, matirĩ na pampers, matirĩ na thuruarĩ cia mathugumo, nao ona atumia aria megũkũ mena challenges nyingĩ tondu angĩ matirĩ nginya na nguo cia thĩinĩ cia gwĩkĩra. Target itũ nĩ atumia othe, no rĩu ningĩ rĩ musimu ũyũ wa heho thaa ici rĩ nĩ tũrendete mũno kũrora ũhoro wa ciana, especially iria nĩ tũrona ũrĩa economy ihana. Na wanakeigua rugambi rugakimenya hatikiri undu ungi riu tiga gugicenjia kiratu na tugagikira kiarafa tugakiruga 1 2 moja nginya kuri iharo-ini citu na kuo tukirore uria ciana cietu iragithie na mbere na kwigarika. Na riu ndirakienda tukirongorerie mbitika cia mubira wa gonyana ni ati
timu ya kĩbũrũri ya Gonya ya athaki a ũkũrũ wa kana athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtabania meharĩria na nĩ mbĩtĩka-inĩ cia thĩ yothe na irĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩhanĩka ica ikuhĩ. Timu ĩno ĩgathagĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mbĩtĩka ici cigĩtambĩrĩria tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ. There's nothing much you can do going into the game week because we are 7 days, exactly 7 days before the first match. So this week we're going to do tapering. We are just going to take down on the volume to make sure that they will be fully up and fit for the first match, which is against Samoa. Yeah, because we've done a lot of last 2 weeks, we've really loaded them. Now it's time to deload and just to take the load down so that they can be fresh. That's why you were seeing less contact. We're getting into less contact. Most of the session is just green and orange. We're not going into red because we also will try to avoid injuries that some knocks might take longer than 2 weeks to recover, and we don't want to get ourselves into that situation. Imekuwa absolutely poor. Tumework on defense because last time we lost to Zimbabwe because of our defense wasn't really good, but we have strengthened our defense more. Yeah. From Bathes tuli struggle sana na defense yetu, especially the Zimbabwe game. So we focused on our defense majorly this camp, and things have been going well. Yes, the boys are now sharp and ready. Na icio nĩ ciĩgiĩ mbĩtĩka cia Gonya, na tũgakĩendithĩria timu ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ ya athaki aya nĩyo Chipu, tũgakĩmerithĩria ũhotani na njĩra nene mbĩtĩka-inĩ icio. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ gabira ka golf, na nĩ atĩ timu ya athaki anana ĩrĩa gĩtongoragio nĩ Samuel Njunu hamwe na Linda Kinyau, nĩyo Julius Wanyaga na Susan Irogo nĩrĩkĩtie kũhotana mbĩtĩka-inĩ cia Gonya na iria iragĩbangĩtwo na gũtabarĩrwo wega nĩ timu ya KCB. Athaki acio ana maregwateire point 39 mbĩtĩka-inĩ ici igĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. I'm happy today while I was a winner of this course. The reason was my putting was today very well, was normally is not easy, and this gave me today this point, 40 point for the winner, and I'm happy, and I say big asante for the KCB, for the sponsoring, but also were very nice. Kila series, the golf competition will comprise an 18-leg amateur leg across Kenya, Tanzania, Uganda, fielding 2 series each, while the Democratic Republic of Congo and Rwanda and Burundi will host 1 tournament each. At the end of it all, it will culminate in a grand finale at the Karen Country Club. Icio nĩ ciĩgiĩ mbĩtĩka cia mũbira wa golf na iria iragĩkoretwo igĩbangwo nĩ bengi ya KCB. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mbĩtĩka cia macukuru, na nĩ atĩ cukuru wa Musingu High School nĩo makĩiyũkĩtie ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, na iria kana thutha wa gũkorwo makĩhahithia imwana kuma cukuru-inĩ wa Kakamega High School na bao 2-1. Mbĩtĩka ici irakĩharĩirio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Buhungu Stadium kũrĩa nĩ mwena wa Kakamega Town. Tulianza mpangilio wa timu hii mwaka jana, na step ya kwanza ilikuwa kuwaingiza kwa league. Nao ni watoto wadogo, nimewaona kwa uwanja. Our future plan is that we are continue nurturing the team. Football is expensive, but I want to say that we have really supported the team to reach this level. We were able to go outside the box and brought on board the alumni of Musingu High School
they have played a key role. They have been able to buy the kits, the equipment the boys require. On top of that, a winning team need to be motivated. The boys have been motivated by our alumni. We want to appreciate them. Yes, we have an internal endowment fund to cater for the needy students. Endowment fund is contributed by the students in Musingu, the workers in Musingu. And every year, every term, like last time we paid over 2,250,000 to the needy students, including footballers, so that we maintain them in school so that they can train, be fit, so that we have competitions, they give us the results. Icio nĩ mbĩtĩka cia macukuru-inĩ na tũgagĩcokeria ngatho oro ũndũ ũmwe na tũgakĩmera kongole mbĩtĩka kana imwana icio kuma Kakamega. Thengio mũno, riboti ĩyo nĩ yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra naniĩ kuma o rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie ndagĩka icio 40 iragĩthiĩ kũinĩkĩrĩra ngatho cia mwanya mũno. No ĩndĩ njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria ritho ndũmĩrĩri ciayo wakĩnyandĩkĩra wakĩnjĩra ũragĩtwĩrorera kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Ngona Alexis Shiko gakiuga tuned in kutoka Kiambu. Thengio mũno mũndũ ũgĩ tũtisa mũkorogo John wa Element Titan ndakuona gakiuga ndani kabisa ũgakĩenda kuona ningĩ mũndũ ũgĩ tũtipa Morus gamenya thank you so much my bro ngai kuona ũrakĩnjĩra tunakuona hapa na watu yako ndakĩmenya mũkĩrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Ngatho cia mwanya mũno mũkĩigua very much appreciated. Ngatho cia mwanya mũno harĩ mũndũ ũgĩ tũtimwangi Paris ndakuona wagĩjokeria kĩũria gĩakwa wakĩnjĩra atĩ kisha turamba signisha ni asubuhi na mapema. Thengio mũno, no nĩ ndakĩririkana no mwakĩinaga atĩ tugokĩra tene, rĩu ndiũĩ ningĩ kana mũgagĩũkĩra tene gũkĩmũhagũra. Tũgĩtigane na icio. Betty Beth Karisi ndaikuona ũgakiuga atĩ tuned from Kiambu. Kariuki wa Nduati ũgakiuga atĩ haha nĩ haritũ despite the high cost of living Kenyans need to stay focused. The question is it right constitutionally? Tupatane kesho by the way. Ũcio nĩ mũndũ ũgĩtũti Kariuki wa Nduati nĩ mũruna wakwa. Ngatho cia mwanya mũno ndagĩkĩona ndũmĩrĩri yaku na ũgakĩmaririkania na njĩra nene atĩ tũgagĩkorwo tũgĩcemania harĩa tabarĩra-inĩ ya kũrunga igĩrĩ na nĩtũgagĩkorwo na nĩndĩrakĩmenya wega nĩ ũgĩtũharĩrĩirie wega nĩtũgagĩkorwo tũgĩtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno wega mũno. Tũgĩtigane na ũcio ndokĩa na mũndũ ũgĩtũti wa Itherero wa Njoroge wa Yvonne Mũgũre ndakuona David Buthia mũndũ ũgĩtũti Shaibu Senior Jose Kamuthoni. Ngatho cia mwanya mũno nginya mũndũ ũgĩtũti Esther arakiuga rĩtwetia mũndũ ũgĩtũti ndakuona mũndũ ũgĩtũti Solomon Noisemaker thank you so much Esther Thathi Rasta Girl thengio mũno ũgakiuga pamoja sana. Maina wa Nyeri ũgakiuga count me in. Nĩtĩkĩria ngĩgĩciĩkĩire gaturumo hau tondũ ndakiuga nĩ ngĩthome ciothe tũgũkĩrara haha. No ĩndĩ ngagĩcokeria ngatho cia mwanya mũno wakĩnyitanĩra nani oro ndagĩka icio ciothe oro ũndũ ũmwe na magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ. Mũndũ ũgĩtũti Kariuki wa Nduati wagĩtinda ũkĩhania nĩ tondũ wa mohoro maya maitũ mũndũ na andĩki aitũ a mohoro kĩndũ gĩgwĩtwo graphics na kairĩtu gagĩtũti Ivoni nĩko gagĩtigĩra twakinya